Korago. Na Nyandarua. Na nyuki kwiheho tondu wa kirima ugisfatu githie mwena uria maku. Na gwito Johnny. Na kai riu ni ndakigo thie na uthie ndugathie wi. Tue ndakenda ku confirm kandi tukoragwo kwo. Ndie tuonire ria ndari kwo kikathie giikarire tie ndathiete gugikara. No ti gucuti. Ndige kuhe uma. Twathiete we ndathiete gwika ciare ria ndekaga ciarege. Asa tu twekaga show. Nona. Ni show indwarite ona miru tuguthie Tharaka Nithi. Kudura kuthi. O show. O show. In fact wero utigitio kunjeria nja wa bururi wa Kenya. Ubatara ukicera cera. Ja wero gwatigio kunjeria nja. Jackson yako na utwara Uganda. Uganda ni thiete. Uganda ni thiete na Ghana. Uganda ni kwega. Uganda very good. Naki? Uganda ri sherehe. Aya. Yajagia ru Msambilie. Wana Zambia. Wanasambia sana. Sana. Hey. Na wanapenda nyimbo zao sana. Na afu Uganda ni kuri irio nyingi muno. In fact Uganda ona wina igana urite no kahuna. Ogwo mwena ucio wi murore. In fact ndathire ngiongerera kilo. Aya. Tondu na irio ciao ni ndito. Ni gucoka. Ni. Kenya home is the best. Hey, home is the best. Kabisa. Nitutambure andu eri atatu ndirona mundu etwo Kamau Kanyi ni arahukite wa soko huru na Ivasha na koiga good morning. Good morning. Joe Modi aruga good morning Roiro well represented. Agakiuga timu Rikiratha karibuni sana. Tutwarane hamwe geithiai Jesse ni genu ni okay. Jesse hana atia? Jesse ndari atia? Jesse raisi. Hey, magoti. Do Jesse tarake na Jesse ya magoti. Du amini Jesse shige. Okay. Jesse de. Isi sia fururire. Taisi tie. You know the barracks? Nene hitokeire. Ni hitokeire. Nene hitokeire haria fa. Okay. Okay. Na guthire wira hindi ni mamena magongona ndagitumagwo tugakimingwo na ku tugatukana na kuri andu kuri ni era ni andu ega siruku basizia kugeithia ugate siru good morning aruga hey mwathakara muno. Thank you. Kaga tumwara horere Reverend Jogwa ICK Maema Eugene Tash Kamau Kanyi Simon Montano Resort Eric Batika Tijadan Kamau Kanyi wa soko huru Kefa Kinyozi mwana wa Gatia na ati mama mugucia ekara ina Ivasha na matinde thayo marahoke mureto Eric Batika aruga nake ni arahoke mitambo ine muno makiria igikonyo wa thoko ya Kayore. Good morning to you mine non sizi aruga listen watching kodo ko non sizi aroiga ado mate bega guo hihi ate ne kakuma kakuma ni kuria kakuma udu refugee camp udi dadi kugo dire uma wakuo kugo ne goririkana dauma haha ni okwirwo gikonyo Dr. Hugo honi maina to yama muno agakiwa kugeithie agakiwa gatho ni guturehera nditi muno no njega asante sana matirika rugwa kagwathe aroiga ndimora hore mutumia wake Sofia awabuira tora toke beka gwathe kaubu muraga kauti ndeto icio gitutiga gucitenderi tigigeria utenderi tondu ndaririkana muri mori ungihe mundu ahanikirwo ni maundu ta mau Jackson arauga gai maundu na kama ikare guku wasione cia muciiri tisamo yes agora bigo de ile mato na koigo ni turagibatira wira kwenda tutirendi riu ri neti ndona andu no kuia andu maratwite nginya ni imitate mugambo wa imagine wa mugathe muhu ni retired tajira mundu akiimitate mugambo of all people ni kwa sasa igwitari bwega gukofia migambo yangu uzo ni muikarete practice akamenya riwe na gitonga kina tungi masoka magathi magakoni kabuni nene imagine
Ado na kimona gä kä a mä aka 34 nakio ko monyora 700 abunge no na mweno koria tondu wa riri mwandikite 0.7 million kamuthaki andikakiri video na inyere tiri irakinya video na inyere ngothoka te 0.7 kuwende ngiri magana mugonja ire gutunya na ngiri magana mugonja na ni abunge mara abunge nikyo waha wikara na niro tichi rarutire rose ni ugubangwo wikara wega ri no se mena pesa acio ona wewe na pesa tari uyu ona thumuni yaku ndiguaga ruo the fact that we na pesa does not mean uyu ndu gitoero kwa saga thimu gake ni karathire athie kuri irathambagirio ri ne kuria wa guthambiria na nie ngeheo mukana athambia nya thimu magutara gucia no rahaka maguta nayo anyite ndungihotaniria hamwe na thimu ri na nie ngeheo ya gitoero ni thiu MC gitoero ndamiri MC gitoero ndacemania nake ire na kabagiti keru ga thimu tondu ria nguru ni raki na ni ratherire na kuke gwe isaja mairari kuo na dress ya kukwira tiri wi hatuthie no dress okando na gitoero ni arajitite ni arahurire no na gitoero huragira uyo kuhota guthathi ero ni rio ria kihurira ri arahurira jaro jetiriri kurambagiriria thasi Wena program Nasibiri nakira bari toero kwero atia ni rathire Muthambiri ono githi guthambia ono githi gukena koragwo niguo etha mundu akonyitagire pole gitoero ni njue gitoero pole uria we heruo yaku no yakimunyirwo yo haria yo haria marurui yako ni yathire twina musai ndangimwira hau ri ni aikwari njeragia kurutha kuu ri cia riu tukiamba muno cio tugitiga thigo ici ndimo ora kuira gathambiri ikucia thambio hau niho tuikagia ithu no kwareri totiriri ikia haha thambie we wega Aithie ni danu adu. Dan ni okirai. Aloga ngijirie nyarario muno ma. Ichonjo. Thank you muno. Riu reke tukire turatherera ugwitu ukoretwo gukiura ni ndikana kwanyu kwe mbura. Ukwarara. My friend wikaraga na haku turaragia nake ho ayi wikaraga na haku hesenela njira kwa gutire mbura ndarama ni mehia maria marekio. Ni gukuringana. Edi gukuringana asa tiguru agikone megwithambia Saturday ri mathambia nginya kone thimwe guthiri no gwite kwibura kugureke turorerera turira netore kore kugere kuhana oketumureke ngathiti Oya ngabo cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega rwa kĩrathimo tũgĩtirithania na kijana wa mwalimu rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa Njoki Mũhũngairwa na nĩgetha tũkĩone nĩ marĩkũ maya mekĩrĩirwo ũritũ na nĩgetha ũtanoimagara ũkorwo wĩna ũmenyo wa kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra nĩ wega ngwĩra wa bata mũno makĩria na gũtirĩ mũndũ ũngĩagĩra agũkĩre we na mũndũ akoragwo arĩ wa mwanya na mĩena ĩtiganĩte tũtirĩ twahanana aca o mũndũ nĩ akoragwo arĩ na maũthĩ make
mundu ni akoragwo ari na mawega make ona andu ariega muno gutiri mundu utari kauru gake handu uguo ni ati to nginya othere muno to nginya ukorwo wigana kwaigana no ni ati wi wa bata muno makiria uria utarie bata ni gwikemenya uguo na ona waga mundu gukwira wi chonjo ugakimenyaga ati gutiri mundu ukuhana na potential ya wi nayo maundu maingi andu ri urakimamenya ni ukubatara guthia. Okay, kijana mwalimu kuma kule kaunti ya Kiambu kwerwo atia ndire na uru kwa nini mutikirutaga mwiruti kora twikire motivational speaker riu no nginya tondu hare muturire ukinyite ri no nginya twire andu ni abata motivate andu no mere kwina hope kwina mwihoko na kwina maundu maingi na manene matari maramenya ona ndona president ni aracokire higi amerie riu butiti kunyitana ndanathie higi Ndio investment. Ndio mundu agigua president Ruto ni aracokire higi hata gwiciria macira maria marariukire asa arari gwetha investors onjoria nigetha magiuke na aramera atiriri kindu kiria kimagia muno to ni VAT refunds ri ni irekagwo na ihenya andu aria marataukirwo VAT na refunds iria metagia makambuni na ikadelay riu arauga itigucoka kudelay kuguo kai muigithie go Hague ni kuria Netherlands tio capital city ya Netherlands no gitauni we nita na ikuru yaku kigumo kiure no riu ithuĩ ndũĩ twaigua Hague ndũkĩoĩ tũmenya nĩ cira ona twĩciragia nĩyo kampĩkĩrĩa ona twĩciragia Hague nĩ bũrũri wĩtagwo ũguo mũndũ augaga nĩ bũrũri asa Hague andũ aitũ nĩ matwarwo nguo Hague Netherlands no gwĩtagwo Holland na it's a funny country tondũ ndaigua nĩ ĩretwo Netherlands na ĩgetwo Holland na lugha ĩrĩa yaragio kũu nĩ Dutch tuira tuga Kenyans Kenya riu andu aku metagwo Dutch no makiumite na bururi ucio niguo wa colonize South Africa nio maraheirwo wiathi maria muico thiini wa Africa utegugitara South Sudan tondu South Sudan na apparently South Sudan tikuyamurania niko yamurania after bara na apparently South Sudan riu nikuo kwina thayu ni mahoreire kuria maumire ri ikuo kuru riu na kungihana atia na ni njuri mrimo ni mamathekagirira makoiga maria ahurire mathie makaru ni Salva Kiir nao ni macaria mari mena etho Riek Machar ni macaria kuonekaga tari umegutura mena thina tondu nakuo kwi maguta na resources na ndiye niki gitumaga mabururi maya mena magutari kundu kungi wakora ni guthini muno ungiona andu aria marauma Sudan makiurira Chad na Chad ni kuru makiria no maiguire tha ona matirathie na ngari tikundu ni funda ona matire na matingi afford ngamira ni ukiuria menagwo na hindi iyo kuu nikuo maguta mekaga ate marauma anga kaba guku uguo rerwo ni nonsense kaba guku kaba andu makenerere kwao kaba guku yes ona wathie kuu rerwo gandari kaba guku no cia turi ganda tukaria matoke tehoge tucoka ikara guku no guthie kuona ikara guku coke tuke kuri o andu mathia nja magacoka magatwira kaba guku kaiga guku ani kuo kwega makiria na no wageithio ni Kameme Texas ndamugeithia kinyozi haria mena wa irimu na wanyoike waku ni akugeithia ario haria Kakamega na no wageithio ni bwana wa Ruhiu Peter wa Ruhiu kabisa haria White House ndathamite ario kuri haria Kinamba na Ivasha bata weekend imwe hau ku baru ni mwe ucina baru au ni hega kindu kiria ndimeraga no matikagithie hau uguo mutito makiwetha ariga magitwire mburi ndo izikire no magitwa no tuthiane twega gathiane ko ukinyito gathiane ko no riu ndo iria karite iyo no yendirio game meat ndwagirire kwenderio ati wiragwo ni kaburi ni mburi you are passing off something that is not yagirire yendio game meat
Tukaricio. Yes. No akiona horo ria ugititerithitio ni twabinde cia magoti tondu we kwa sawi wa mathabu ni tondu hindi ya kwasa ngona ugo ngwikera goti kingo ya hanu tugutaririe no minute atia riu Raila Odinga ni ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere na ndeto iria ngwendaga tukiambiririe nacio ni ici cia Raila Odinga gukorwa akieherania na magoti ma thirikari na kuria nakorirwo agikiuga ati we ni areganite kaimana na mendekithia maria mendekithitio ni tondu ni marahinyiriria aruti a wira na kumatua akia makiria aruga ati ndeto ino ingihitukio uguo ni gutuma aruti a wira matuike akia makiria kuona gutiri mbeca makoretwo mongereirwo ta hinda ria miaka 5 na riwa Kenya mena thiku ithatu niguo makorwo makinengera na mawoni mao iguru rigie finance bill iria ikiendekithitio kana mbere ya igitwaritwo kuri tuo watho ndu manengera na mawoni ukaratathi kana namba 4 ni gukora ndeto ino ni tamburukitio na njira tha hamwe na magoti mare tugukorwo tugikigweta mamwe na tugikiambiriria no horo wigie ino iretwo turnover tax from the current 1% to 3%. Ni mwe ya iria aroiga ati ni gukorwo ikihotomia biashara nini ona biashara cia gatagateini. Iyo ni ndu no wekaga ni kwambirira TOT andu hau ni ohoro ri TOT ekaga atiriri mbere-ini yari atiriri agikorwo wina sales cia milioni imwe kwambata handu hotinde ugitara mathabu nigetha urihe igoti ria corporate tax gutara mathabu ni kuminia atiriri woe sales ukieherie cost of sales ikiria uhuthirite guthondeka sales ici ucoke weherie overheads ni kuga maundu mari uhuthirite ngoro ni gwikomboraga uhoro wa kwendia na maundu macio mbeca iria watigia ri iria faida yaku urihagira 30% itago corporate tax no wana no amba no deductions ciothe weka deductions ni kuri allowable deductions ginya kiria uhoro wa ku decrease kwa value kwa indo ciaku iria twita depreciation wakiruta ciothe ri ukariha corporate tax ya 30%. Thirikari igiuka na mubango wa kuga atiriri tondu we ona nduri na mbeca nyingi muno urathondeka ri handu hatutinde tugitara mathabu maya ri turihage 1% ya sales winacio ya sales na ni twamiregaga tondu riri kengwire twamiregaga ni undu hariri ikoro ungitara mathabu ri ti hingo ciothe wi faida-ini ungikorwo wina hathara ni kuga atiriri thirikari ni yoya 1% na yoya wina hathara na njira ino tondu financing cost riu ni ithia iguru muno uririkane andu aingi makombaga roni nigetha mambiririe ki biashara ugakora ringi roni wakomberwo na 18% waigua ni urariha 18% per year wagirirwo ni uthondeke mbeca cigana nigetha urihe 18% no rihe workers no rihe kiria overheads na cost of sales uguo no ona ringi ukubatara guthondeka 40% kana makiria nigetha ukorwo no wariha 18 ino ya financing cost na wariha mau mangi riu ithuĩ tuonaga atiriri aca sales tax ino ri igukorwo ni urariha bado na wina hathara urahinyiririka bado ni urahinyiririka iyo ni ta kuriha you are paying tax on loss na principle imwe ya taxation ni fairness hau hatire na fairness tondu watara ithabu riothe ucoke uge ndina hathara na ni ukurihite urathie minus already haya riu thirikari ino ireka atiriri maundu meri marauga sales tax ino ri TOT ri tukumitwara kuma 1% ithie nginya 3%. Na thirikari ino ni irenda muno 3% tondu kundu kuingi urakora 3% ta 310 no ni magithiaga kanitha koguo ni maramenya kuria thiri ingiuma namba 2 makauga atiriri riu ti milioni 1 tio threshold ni 500,000 na yo kethiri
Koguo ngoro wendia sales cia 500,000 o mwaka kwambata riu ona ndũrĩrutaga 1%, ũrĩrutaga 3%. Neno by the way gaka nĩ kaũndũ karahutia andũ aingĩ mũno, na nĩkĩo raigua Raila akiuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ budget ĩno ndĩrarĩrĩra hasũra. Na Raila nĩ aretĩkĩrire gũtuĩka opposition leader. Nĩ aretĩkĩrire. Rĩu ana maũndũ mau arauga rĩu mau nĩ ũhoro wa opposition leader. Amera thirikari ĩno rĩ ona tondũ yaugire nĩ ya hasra rĩ rĩu nĩ yanjĩrĩria gũka kunyarira na kuhinyĩrĩria hasra. Tondũ andũ aingĩ rĩu 500,000 kwambata hau rĩu nĩho. Rĩu kana ũthiaga Gĩkomba kana ũthiaga na haha Ngirogoni kana nĩ ka Mũkũnji kana wĩ haha ĩno ĩngĩtũmĩta atĩ arĩa maugaga nĩ maracinĩrwo indo haha tuagĩra ngari cia gũthiĩ Nyaikuru nĩ ngũririkana rĩtwa. Andũ acio othe rĩ me haha rĩu 500,000 o mwaka kwambata, na nĩ mwakorwo mwerwo rĩu ona ti 1 nĩ 3%. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Haya nĩgetha wĩtĩkĩre thirikari nĩ yendete 3% ĩno ĩkuo rĩ nona housing levy 3% kwĩ mwene na nĩ mũndũ wothe wĩ payroll-inĩ. Ũguo ona kaba rĩu ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ ucoke nake employer waku arute 3. Kĩũria gĩgoka yangĩkorwo niĩ ndirabatara nyũmba ĩyo tondũ rĩngĩ kũrĩa gwitũ Gĩkira rĩ mwarimũ nĩ arahete handũ we akĩrĩ hau kĩhĩ gĩtigĩthiaga harĩa thutha wa ithe Gĩgĩkũyũ-inĩ ona irĩtu rĩ to makeneagwo kanyamũ thikũ ici nĩ maragaya githĩ matirakĩgaya ona ngoro rĩngĩ ndegũkĩheo handũ hanene rĩ no nĩ ekũhe nĩ gũtinĩrio wa gatũi na koguo ndagirĩtio nake no yakĩre no kĩake handũ hau ucoke ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ekũruta mbeca cia gwaka ona ngoro mbeca ici ituĩkaga nĩ igacokio angoro ndũnabatara nyũmba ĩyo rĩ thutha wa mĩaka 7 rĩ kana mĩaka 15 rĩ no ũgakorwo kuo gũkirĩmu mbeca icio thutha wa mĩaka 15 ona kwĩ mũndũ ũkamenya namba 2 nĩ igacokio na interest tondũ nĩ kuuga atĩrĩ thirikari yakomba kũrĩ we kĩa hinya ndũyo nĩ ngombo nĩ ngombo thirikari nĩ yakomba kũrĩ we tareke tuikũrũke ndeto tũmĩhinyie makĩria na tũmũrĩke ona hena magoti mangĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmamũrĩka matararĩho na marokire na nĩgetha nake mwĩrũrĩri akorwo akĩrĩ na mweke wa gũcangĩra ũtuĩre ũrona atĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno hena cia magoti macio ma waki wa manyũmba hena cia NHIF na NSSF no mbere nene reke ngũririkanie ndio na mbeca tũtingĩkĩaria cia magoti gũtirĩ kĩndũ ũngĩkĩrĩa gwĩka ũndũ wĩna indo no nginya ukorwo wina kanyamu bondo thina 3,300 na iria non-seas mwari wangethe ũkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikĩreka rĩrĩ gwĩtũkĩra 570 3131 akaunti nĩ mwarege kiugo jaza wĩkĩre 99 na nĩgetha wĩhotanĩre 300 pay bill nĩ 570 3131 akaunti nĩ mwarege kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikĩreka rĩrĩ dakika 25 ciũkĩte tukiriro hau nĩ tũgũtugania na ĩno ndĩroneretwo 15% igoti rĩa digital businesses na ndĩrona magoti maingĩ mũno makĩria mokĩte ũhoro wĩgiĩ beauty product na atĩ igoti rĩrarizirwo by 316% nĩ gũtarĩria hau hena kĩndũ kĩgĩkĩretwo ici cia wigi nĩcio cio thaka hena wigi human hair artificial beard twari horo wĩgiĩ karatathi ka namba 4 maũndũ marĩa mendekithĩtio megiĩ magoti ũhoro wĩgiĩ nginya indo cia thaka irĩtu nĩ mahutĩtio na njĩra nene mũno makĩria na ndaiguire akiuga atĩ anga nĩ Raila Odinga atĩ twambia gũtax nginya ũthaka mũndũ nĩ akũrie nderu ciake atige kũgũra ici cia maigĩrĩra rĩ icio cia maigĩrĩra rĩ mũndũ atigane nacio mũndũ nĩ akũrie nderu ciake angoro nĩ cia kũregire ta niĩ rĩ ĩtĩkĩra ikaro wĩtĩkĩre haya nĩ kũminia atĩrĩrĩ rĩu haha mũndũ wothe ũrakĩdeal na beauty products mbere ĩrĩa matiratindagĩrĩrwo ndakwĩrire nginya Teira ũrĩa wĩ gĩcagi
nĩ ũririkanaga kũrĩa watumagĩrwo igoti tene ũtanamenya magoti ma Nairobi hau watumagĩrwo igoti tene na harĩa watwara kitenge gĩaku gĩkarengwo rĩ na rĩngĩ gĩtiaigananaga wega no magĩtumaga rĩ ona kũu magoti nĩ maraikũrũka na nĩho haha ũraigua Raila akiuga atĩrĩrĩ ũũ nĩ kuga mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ na Mũkenya wothe nĩ ongererwo magoti tondũ harĩa hatararĩ igoti nĩ haikio kĩ nĩ haikio igoti koguo mũndũ wa njuĩrĩ icio wigi digital kwanza nĩyo hiũ mũno nĩ ndaigua wagweta gĩtoero na ndĩmuonaga kũu rĩu amenye nĩ kũrokwo 15% wathũkũma 10,000 ũkamenyaga 1,100 macio nĩ cia etagwo Zakayo cia Zakayo digital content rĩ ĩronekire tondũ kũu nĩkuo andũ aingĩ marĩ na andũ aingĩ mararuta wĩra online koguo rĩu kila mũndũ akorwo na 15% ti mbeca nini na kũrerwo mũndũ ũrĩa wothe ũrarĩhwo mũcara wa 500,000 kwambata arĩrĩhaga 35% pay koguo ũrarĩha igũrũ wa kambuni cirĩhagio 30% ya faida no we ũrarĩha na mapato no ta sales tax ĩrĩa tũkugaga atĩ kĩrĩa wona thirikari ĩkoya 35% ndio ĩgĩ na karoni actually mĩcara ĩno rĩ na no ũririkane tũkĩaria last Tuesday mĩcara ĩno nĩ committed mũndũ nĩ he maũndũ wĩkĩte kwĩ mũndũ ũraka kwĩ mũndũ ũragũra mũgũnda kwĩ mũndũ ũragũra ngari kwĩ mwana ũrathomithia na andũ angĩ makomitaga mũcara makauneana nginya cukuru no kwĩ andũ marĩhaga fees na kwandĩkwo cukuru akaheo wĩra cukuru nĩgetha mwana wake eke atĩa athome na andũ acio twĩ nao aingĩ mũno across the board rĩu nĩ kũminia atĩrĩrĩ mũcara waku rĩ no mũkĩaririe na employer percentage ici tondũ twatarire cigĩũka 10% nĩ ũrarigana tũkiuga 3 ya housing 2.7 ya NHIF noka 5.7 cigoka 5.7 ugaso 6 ndio iroka nĩ ũndũ 3 nĩ ya employer NSSF wona ndio yuko icio 3 rĩu uma 5 ndwakinya 8.7 ndwakinya 8.7 na bado ndurutĩte pay no anyita karo wethate pay nĩ maximum na no erwo ĩgũka 35 nĩ ongererwo na cigana na ithano ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũcara waku almost nuthu rĩ no wathiĩ rĩu haha nĩho hena kĩzungumkuti atĩrĩrĩ already kũrĩ andũ pay slip yao ũngĩũria andũ aingĩ pay slip ũkĩmĩinũkia ũmĩonaga tu failo-inĩ no nĩ thiru kũrĩ kũngĩ nĩ negative tondũ rĩu no warutwo mbeca ici nawe rĩ he tũmaũndũ wĩkomitĩte tondũ andũ nĩ makĩrĩ sako nĩ ũrutaga kũrĩa gwa sako nĩ ũndũ wa savings cia rũciũ tondũ saving ĩno ya thirikari ona tondũ ũramĩigua NSSF rĩ no igua kanengerwo wa gũtha mĩaka igana at least sako nĩ ũthiaga thutha wa mwaka ũgagĩkomba tondũ makwĩra wa save mĩeri 3 rĩ wĩ eligible na kaba gũsave sako-inĩ rĩu tondũ nĩ mũkomithĩte mĩcara rĩ haha nĩ hohoro rĩrĩ ũkũruta kũ mbeca ici rĩu cia kũneana housing levy NHIF ĩno yongererwo na NSSF na pay ĩno yongererwo tondũ naigua nĩ yathiĩ 35% haha rĩu nĩ hohoro rĩ nĩ karatathi ka namba inya ndeto icio nĩ ũgũtambũrũkia na njĩra ndaya na nĩgetha ndũkanakorererwo na ndũkanoige ũrĩa makoiga we nĩ ũrorio ũrenda atĩa nĩ thona ira rĩa kũnengerana mawoni tũrĩ karatathi ka namba inya Azimio nĩ mathitangĩte President Ruto kumana na atĩ nĩ arathondeka a commission of inquiry nĩ tondũ wa Shakahora rĩu rĩ maraiga atĩ nĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩ thuthuria yo nyene na uga koiga atĩ nĩ aragarara mawatho marĩa makĩagĩrĩirwo na mĩtaratara arauga atĩ nĩ aragarara wĩra wa mbunge na njĩra ya atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota gũkorwo makĩnji investigate nĩ tondũ thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩna mũrigo wa gũkorwo ĩkĩgitĩra andũ nĩguo kĩũria gĩũkaga atĩrĩrĩ nũĩ waiguire numbers ũkarigwo twĩ bũrũri ũmwe andũ magana magĩgakua rĩ intelligence yarĩku ũhoro wa tondũ ona kanitha ndũĩ nĩ registeragwo kanitha by the way citiokaga atĩ ikambĩrĩria nĩ registeragwo no register ta society
na gwĩci registered ta company limited by guarantee nona si heagwo marũa no nĩ thirikari no rĩu nĩ gwakinyĩrĩra handũ atĩ mũrathiĩ mũgathikũria andũ makuĩte makĩhũthĩrwo nĩ religion makĩrwo me imeirio nĩgetha makona Jesu matikarie kĩndũ ugacoka ugakora atiriri ona tondu kwerwo ũguo ri kumbe ona ti matirathikwo mũciĩ kwa mũndũ tondu ithuĩ nĩ tũkĩũĩ African culture twanainukia andũ ona mũndũ angĩkwĩra nja diaspora tumarehage ku tumarehage gũkũ kũrĩa marathikwo mass grave-inĩ no rĩu ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa magegania nĩ atĩ mĩĩrĩ ĩmwe rĩ nginya ciĩga ciao higo mani matirĩ uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ haha he handũ harathakwo rĩu Raila araugaga atĩrĩrĩ thĩna wake na Shakahola nĩ ũyũ arĩa me thirikari-inĩ tondũ nĩ andũ a kanitha rĩ marĩ oku koguo nĩ moaine Ezekiel nĩ mũndũ moĩ Mackenzie nĩ mũndũ moĩ na angĩ wenye tabia kama hizo nĩ moaine rĩu rĩ nĩkĩo aroria atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a kanitha rĩ mwarĩ nao rĩ na aya nĩ andũ anyu rĩ ona githĩ ndũrakĩona ona arĩa maragĩthurwo mabishofu amwe makĩrĩ o mawĩra-inĩ maya marĩ o Kenya Kwanza mũngĩhota atĩa kwĩ-investigate o inyuĩ enyewe na haha nĩ harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ na ndanagweta haha twĩ nawe mũndũ nĩ ethomere kĩrĩkanĩro amenye tondu kanitha ici kwanja cia mũndũ ũmwe citirathiĩ wega na ti gũcihũra kĩrĩguo onawe ũrakĩona nĩ ningĩ nĩgetha mũndũ akeragwo ũndũ kanitha wenda gũthiĩ kanitha rĩ etha kũndũ kwĩna mũtaratara no ũkorwo wĩtuĩrĩirie kĩrĩra na wahota rĩ religious material tiga gũthiĩ gũtaũrĩrwo tondũ ũyũ akwĩraga ũrĩa ekwenda na waigua 310 rĩ ũra ukamenya nĩ mbeũ ndiko kararie ndeto cio makiria tutanarĩkia ha kanitha nĩ wega ngwete ũũ ũngĩkona mwanjia kwenderio mĩgũnda nĩ kanitha ndiĩ kana nĩ wanyita mwanjia kwenderio mĩgũnda nĩ kanitha ucoke wone nĩ mwareherwo pyramid schemes nĩ kanitha na irĩgĩstagĩrwo na haha Cyprus nĩ ndakwĩra ũguo Cyprus na bũrũri wa Greek area ĩyo nĩkuo pyramid schemes irĩgĩstagĩrwo mũcoke mwanjĩrie kũreherwo products mũrendia mũkĩrĩkurutaga andũ atĩ we wana wandehera andũ anarĩ nĩ ũkũrĩa commission na merungu waku rĩ nĩ ũkũrĩa wambatĩra ngathĩ no mũrĩ o kanitha ũkĩragwo atĩrĩrĩ na mwathani rĩu arenda gũkũrathimĩra handũ harĩkũ ũgakĩenderio buroti maguta nĩ kanitha pyramid scheme nĩ kanitha multi-level marketing nĩ kanitha ora na magũrũ tora mwĩroreri aya na no ega kwĩmenya nĩkĩo tũrũga ũhoro wĩgiĩ kwĩmenya na kũmenya mwathani ũrĩa kwagĩrĩire karatathi ka namba 4 ithano wathio nĩ ũgũkorwo ũhoro wĩgiĩ ambunge rĩu nĩ mathiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo recess nĩguo gũkorwo makĩhe ihinda rĩa gũkorwo makĩmũrĩka budget estimate na ũhoro wĩgiĩ kũingĩra kana gũthiĩ na mbere na mĩario ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ĩretwo bipartisan talks gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio na ũngĩka ikũrũke harĩa kĩara karatathi kau ka namba 4 nĩ ũgũkora naguo mwena wa opposition rĩu nĩ ũnengeranĩte ndũkũ iria roiga atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkĩgwo mahanĩte ngathĩkũ igĩrĩ ndio kana rũciũ maugĩte ĩni rũciũ maugĩte mĩeri na yakorwo ĩtathiĩte na mbere nĩ magakorwo ningĩ magĩcoka bara na nĩ mageta mĩrũrũngano for Thursday thutha wa Kenya Kwanza gũkorwo magĩkĩoneka ta mateharĩrĩirie nĩ makorirwo magĩkanja mĩrũrũngano thutha wa etagwo atĩa Keinan gũkorwo akĩeherio thĩinĩ wa mĩario ĩno no rĩu maroiga atĩ andũ matironeka ta marĩ serious na ũguo nĩ tũgũcoka varoro rĩngĩ nĩ matigane na ũhoro wa bara rĩu no nĩ matũgire rĩu onao nĩ matũgire rĩu magakanja hwaĩ-inĩ harĩa hakinyĩte rĩ ona maandamano mayo nakorwo nĩ twamasapotaga tũgakiuga magire ratha tukauga mena right tondũ nĩ makĩrĩ na right under the constitution rĩ rĩu nĩ magire ratha nĩ maithi maikare thĩ merane ũrĩa mekwĩrana nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra Raila na Ruto
uyu umwe ni president, uyu ungi ni opposition leader, na ndakwira ni aretikirire gukorwo opposition leader, ni areka opposition riu maundu maya deputy president Rigathi Gachagua riu ndeke mukuranire ni amutamburire ona riu araregana mwathire through the whole process kabisa. Handu haha riu uyu arauga uhoro wa budget, turnover tax, akari uhoro wa riu mau nimo maundu maria agirire ni gukorwo akiaria nigetha riri nayo thirikari ndigatuhinyiririe tondu ithu tutire na mugambo munene. We ona wi mwega tondu kiri for the state ni nguonaga rucini uguo we no uhote kunegena na wiguike na for the state ri yokire nigetha itetere the third state against estate ici igiri tondu hena andu aya metagwo ahunjia nio mari estate ya mbere nake andu aria makuhiririe muthamaki na aria itonga aria metagwo nobles nio mari second estate matikihinyiririe commoners aya metagwo horo iporoi na andu a biashara na niwona andu a biashara ni mahutitio for the state yokire gutetera the third against the other two. Muthamaki ndataragwo tondu we akiri muthamaki na andu aria ma advisaga thamaki hindi iyo ri mari ahunjia na the second estate andu aria mena mbeca. Nona andu aria marihaga magoti mari the third estate na haha niu nona thirikari ino ri nikio eretwo ya Zakayo mutosha ucuru ri irorete o hau ira taxi commoner mundu uria utaxitwo no uria utai no hoti wa kuriha no uria munene ri ndari na ruru yiki ndari hamagoti githe matikiheagwo nginya exemptions no anona makiheo exemption niguo kerwo ihi uyu ni imarihe maina wake humo no tondu mwaina na Zak no CS wa ni oherwo igoti riu noguo gutuire uguo kuma tene ati mundu uria hinyagiririo no uyu murihi wake wa magoti. Riu haha Raila ni araruta wira mwega tondu araruta wira wake wakuga atiriri riu ri ona hasoro ria wa mutwarire kuria ri riu niwe muhinyiriirie makiria na andu matikone undu utari undu munini magoti mabatira na muthemba ucio umenya noguo mathogora megwika ate mekwambatira already mathogora ni unbearable. Orothie bobo-ini gwikira maguta 179 tutiri tuuma hau na kuongerwa na 12 ko tuthi 16% no anyita aya wongerera yathie 16% ri nikigite kwambata gutire thogora wa guthie tumita affair kuma uthie kuria kwanyu mukuru wa Nyagathanga kana guthi gwitu gikira gwitu riu ona turi githia maguru tondu riri ndo ithue tutire haraya na Nairobi haha ni ukwambata thutha mathaa matatu ri yokinyire togwike nyitana na murata guo mugakiambata riu kwanyu ndio gakinya ri woi ngai ni aguteithia no already umenye thogora we iguru already fair ya kwanyu ri iguru tugopo ndeto no ni ukorwo ikirorwo na nigetha andu matigathi na mbere na gukihinyiririka tukinyikiriria ndagika igiri iria ndina cio karatathi kana namba 7 at state has defaulted kuri hakiru gitugwo Aror Kimwarel loans magobo agani kwari nacio 11 billion iria kuragituika ni cia demu ithatu demu ya mbere yari ya Aror Dam 2.9 billion Itale 5.3 na kiruge gwitwo Kimwarel 2.82 billion ni rivoti ya mundu gwitwo Auditor General Nancy Gathungu twacikombete Itale no demu ri ona kwambiriria ri Itare ni njegega tondu Itare ni kiri na no uheane progress no Aror ona gutheria githaka gutire wathi Kimwarel ona gutheria githaka hakuna gutire no mbeca ni ciekirete ni cianeanirwo kuma Itare mbeca ici ti ndehe tondu ndu wa gikomba ni wanjagiriria ukiriha na riu twanjiriria default ici ri ni tuguthukia rating itu ya credit uguo ni turithie gukomba tuimwo na no aigua kwanza eno yari state to state ithue twathi gukomba bururi wa Itari koguo riria turithie China kana kuria
komba kana Japan no turirwo na mutirihaga mathirĩ karuni mwagire kure no riu undu uria muru muno haha ni ati nginya ndemu yo yenyewe ndui kaba tungikionaga gikombe kiria twagurire ni giki nikio turariha ndutiwe niki ciekire ona haria ciari cithondekwo nginya feasibility study iria yahuthikire yari ya tene muno ugu gutiri kindu urona ni urariha no gutiri kindu ungiuga hathara maita meri riu ni akorwo urariha wina loss na riu ri auditor general ri ndagirirwo no ngutwira ati tutirihite ni agirirwo orie mbeca ici ni cia kombirwo ri ciari cia guthii aroro na Kimwarero ri Kimwarero iha uyo uria murute ri atuhe completion certificate kabisa auge ni muriku kana we 2% kana ni mwambiririe itukimenyage turarihira ki no uyu niguo thina riu wa maroni tondu roni cikombagwo handu haci twarwo kuria cikwagirire ri ukaigua ciraikirio ati budget-ini malore maranyua tucai iria ingi marathie nja guthoma ngoro ile njagwo na iria ingi marahotha milioni ciganona ndeto nani sene aturorere nigetha na by the way uhoro wa muhothi urorwo muno he muthuri uga atiriri gwatuikire atia Ngai no yo fataraga mbeca na niyo igucithondeka o watonya Ngai ni arabatara mbeca cia wira uyu o watonya ni nyendete kanitha wa uria watumwo uria mathomagira kwa mundu muci kuu no we matiakirihaga atumwo makirutaga muhothi uriku na thamaki makiheagwo mwathani aicigagirira moko ika multiply megate akaigirira moko mwathani ndetagia mbeca by the way andu Jesu etirie mbeca ndetirie no kuga ugire thirikari neo kiragi giake Ngai aneo na Kaisari aneo ndiana atumanire thamaki akarutwo mbeca tondu riu Ngai muingi uria urahunjio ri ni abataraga mbeca maita maingi na akiugire atiriri andu matie kuma mwathani thutha tondu wa migate makauma thutha mwathani tondu wa kiugo kiria maraigua riu ri ni tuinuke ni tondu Jackson ni ekuruta na ifoto guko na ti wega Jackson ngwira ni ekaga wega tondu ni atuhe mahinda maitu na ngwira tondu ti thuoge muno ati nikio twi haha no Jackson agatuhe favor agatwira ukai haha mwariririe maundu ma ngatheti na maundu maigana ona kuguo thengio muno na hagikinya ni gukiuma ri tukakira mu Kenya agie na muthenya mwega na mundu erore muno kabisa Bible andu ni maramihũthĩra uru kuguo wicirie na ni wega mundu ethomere tondu matuko maria turi na kungikire mari matitwethe tuguke mathome kabisa tugathomagira nginya wa no ne tumuka tumathomithagia nginya guko tukumathomithia sure thank you ni wega muno makiria tumana kijana mwalimu ni Zack Gogethin wa studio Shito na hau niho tugukorwo tugikinya muthia cigie njuke muhungairwo na nigetha tuthika yukaruriri maundu no maingi he maria twakihota kuhutia maria tutanakihutia no tugukiona haria tukumanyerothera Ngai njega ni tondu wa gukorwo gitwarana na ithuĩ turuga ithaa rĩrĩ rĩngĩ non sizi oke na ngiri magana matatũ ambia kunengereria kwitukira 70 na ndugathenge hau ni tondu maundu ni maingi matare maringithie no tukuruga cia Kiambu maundu maikarite atia tugathie kuraihu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811 *631#. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV.
Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara. Niki kimuhinyiriirie muno na kihonia giakio niki? Natunio kinyira magana mere. Kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metuni. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Shinirwega mwiroreri wa Kameme TV twagithii na mbere gukorwo tugikumemerekeria ngakiamba ngugeithie tondu mwega ndakigeithagio rimwe ngakwira good morning ngakihoka ati ukiri mwega haria hothe wakiarahuka uri haria hothe ragitwamukira wewe guku bururi-ini wa Kenya na wewe nja wa itoka cia Kenya ngagitwo mwana wa ngethe ngikioerera mwaro kuma kuri muruna wakwa Maina Kihumo akorwo gitutirithia o wega twakirora mamwe ma maria magikirirwo uritu thiini wa ngatheti citu rucini rwa umuthi otugeithia na mbere gukimenya bururi uregariura atia na thi handu ya ruma uria onayo irakigariura ngakihoka ati ni ukunyitania na ithuĩ nginya tire kihanda thaa 4 cia rucini na wina mweke wa gukorwo ukiaraniria na ithuĩ wina mweke wa gukorwo ugikira mawoni maku na muno makiria ao tumenyithia wi mwena uriku na kanya gaka no ukorwo ugitwandikira haria mwena wa Facebook page itu Kameme TV Kenya ugithia no hote ukorwo ukiaraniria na ithuĩ oho ugeraniria na nie page ni yakwa ya Agnes Nonsizi no jigwe de mundu mukenu na nigukorwo ngithoma ndumiri cia kahinda gatakiri kuraihu onake Maina Kihumo oho no akorwo kiamukira ndumiri cia ku page yake niyo iyo na wewe mwena wa Twitter no unyitanire na ithuĩ handu itu ni @Kameme TV Kenya na citu kiumbe yakwa ni Agnes Nonsizi na oho 21182 ario namba itu ya SMS kahinda gatari kuraya nigukorwo ngikimurika haria hothe we ukiri we unyitanire na ithuĩ rucini ruru wega twakihoka ati wi mwega na ni warahuka thayo Nairobi kwina kirathimo kia mbura ona Kiambu haria rikiumire kwina kirathimo kia mbura na tugagicokeria Ngai ngatho na ririkana o tugigithiaga na mbere wina mweke wa kwihotanira ciringi 300 ahotani ni ana o ikereka tukanengereria muhotani ciringi 300 na we ndugakorwo uragia andu aria mehotanagira atia ni ugeragia munyaka waku njira ni huthu muno makiria 570 31 account name urekira kiugo jaza tu no wikira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings ugakorwo ugikihotanira ciringi 300 muhotani witu wa mbere ni mundu gwitwo Lucy wa Jerry na akihotanire ciringi ciake 300 na niwe wa muhotani witu wa mbere uria ukigeretie munyaka wake agakihotanira ciringi 300 Lucy Wanjeri na otaruseo nawe ri uria mathaa maragithianga ri no hote gukorwo ugikihotanira cekeri icio ciringi 300 ndikirikia kuria page ni yakwa kuria kwa Agnes Nonsizi kuria andu aria makiarahukite mundu ugwitwo Julius Macharia ukaiga wi kuria mwena wa Githurai kihika wa Kiria ukaiga wi watuka Kieni West
Nyeri County ukaiga twi hamwe muno makiria. Good morning we kura mwena wa Gatanga ukaiga we kuosho nikitu wa Gatanga. Kari Steve we kura mwena wa Ruiru bypass tuko ndani twende sana. Good morning ni gatho. Benny Jiraini ukaiga good morning na Lydia wa Mwai we kura mwena wa Narumoru Kieni Nyeri County. Juthu Fugato Gimsafi ukaiga shoni njega we kura mwena wa Westlands ukinyitania na taxi drivers or the business community na ajafine Satima Sako na ndo ajafine boda riders akaiga mekuna makigaitheke muno makiria. Shiko Frank we kuria mwena wa Wagigi thoko erari muthenya wa ira no ni gatho muno nigo kinyitanira na ithuĩ we we ku mwena ucio. James Karani Meru Gikumene watching Catherine Kahuho na ukiri kuria Kiambu ni gatho Kamjoro gaka mago we Kamago town ukaiga twichonjo na twi thiini. Radio Joyce ukaiga good morning na Faith Jage onawe good morning we kuria Simba Cement Emali Ruiru Kibo ucio ni Magi Mwash na mundu ugwitwo Jeremy we kuria mwena wa Igoji Meru Baiteland Baite County. Asante Kenyatta Road Juja lo no ndore wagikoro hida ikoro gikora na guthini wa gatheti ino ya kindu gigwitwo Daily Nation hari ugima mwega wa mwiri ati hena mirimu iria ikoragwo igitwara iria yatwarire a Kenya aige thibitari ikanyaka a Kenya aige mwaka-ini wa 2022 ni mathire thibitari ni undu wa mirimu ino uyu gibanganite gicunji kia 19.5% ni giathire thibitari ni undu wa mirimu ya kuhihia ikana respiratory diseases undu wake koro ukinyita muno makiria tondu tha ici riera rigicenjia andu aingi ni makoragwo makideal na mathina ma kuhihia kana mamihihirie koguo ni wega tha ici tugiikare warm unywe gacuru haria hothe ukiri ugithayo rio kwenda kwigita tiguoya by the way koguo 19.5 ni mathire thibitari ni undu wa murimu ucio undu wena kieha muno na nigo cuka yacukire in fact oka 2022 undu matiathire thibitari muno 11.7 magithiete ni undu wa malaria 10.2 funny enough ni undu wa mirimu ya ngothi na 4.6 ni undu wa mirimu ya nda kana diarrhea kana gwitengera na 3.9 ni urinary tract infections pneumonia na 2.9 na 1.9% ni injuries kana road traffic accidents na 1. In fact now ni kuongerereka iongererekete na beo na iyo gini rheumatism kana joint pain iyo ni 1.9% na intestinal worms iyo ni 1.7%. Anyway, nene tena twakiuga ati ungikigwa kaundu tukiuga wakiguthuka thibitari na ikiwa ihinda riri tondu muno makiria ni kwakianjia kura na taru iyo ya kuhihia na malaria na itwarana uguo tondu kwanjia kura mai ni methegeaga handu na magagikorwo makire maingi muno magikorwo magikirera kindu gigwitwo mosquito na nakionire muthenya ungi ni turaritwo mosquito ni evolve riu uragiuka na njira nene makiria kana hihi ni ugicenjetie watuka nginya wathe thikũ ici ndurakigwa ndawa. Anyway, iyo ni gatheti ya Healthy Nation gikiheana data kana utafiti urakionekire mwaka-ini ucio wa 2022 na tugo tukiuga gukigita tiguoya ugikigwa kaundu ni wega ugakiguthuka thibitari no gaikorwo ugikimenyerera toguo ukiwe ni muthenya wa Tuesday kana tugukorwo tugikingira thiini wa ikereka riu ringi muthe tugukorwo tugikimurika maundu matiganite turia tugikorwo tugikirika thiini wa ndereti cikigie uteti thiini wa ndereti cikigie utongoria tugakirora bururi uragithie na mbere ati nituonete ndereti ya kindu gigwitwo magoti igakorwo gikiamukirio na njira itiganite na oho ndereti ya kindu gigwitwo members of county assembly kana tugitaga MCAs ukorwo magikienda kana magikorwo magikiendekithia makorwo magikiongererwo mushara magikiongererwo nginya 400,000 nijue ni ndereti na ikihiuhitie ciande thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na maundu mangi maingi makoretwo magithie na mbere na gukikorwo magikigariura mau nimo ni njue kihumwe gukorwo gikikarathi akorwo gikiuna na njungwa na mundu gwitwo Kamau Thumbe uria niwe muguga MCA kana MCA waku muguga tukiigwe ona maragitetera mwena uriku tondu magikiuga mongerwo mushara county citu ciena mbeca cia kuongerera andu megwitwo MCA mishara tondu twagifacirira twakiona uria thirikari igitarie
tuonete manathi makienda gukorwo makiiga meiro thi na madagitari ni gukorwo matakiamukirite mishahara yao na oho ona aria makirutaga mawira thiini wa ofici cia thirikari magikorwo makiri na mateta maingi muno kuona ni makoretwo magikiongererwo magoti koguo ni njui ni maundu maingi muno marahappen thiini wa bururi witu wa Kenya na ore tukiugaga bururi uyu ni witu o kegwire as much as witikie kana urege kaundu kau wikaga ni gathakaga itemi inene muno ria gukorwo ugicangira thiini wa ukuria wa economy ya bururi uyu witu wa Kenya wahota gukorwo woneta wi kaundu kanini no gutire mundu tathakaga itemi by the way na ngakiona ati ni tugukorwo tugikira thiini wa ikireka riu mundu gwitwo Maina Kihumo gutire na kauru maru macio ma magoti ni maundu actually thaisi a Kenya ni meritwo mena wiki 3 cia kuheana mawoni mao maraheanwo ku no bunge ndikieka mbena online kiria bunge riu ri na nirakuthia no tuguthie thaisi tutatari andikia mohoro ri he mwena uri wingiraga Wanjiku kana tukuheana mawoni mayaku mwena uri heanagira mawoni okay no hitukire I think matingiaga platform but sorry to ask bunge no thio gathikiriria ura kwathi na mbere we no mo wige muthenya waku no ka mubunge wako ni aragia gwikuru tangiingira no ni nyonaga ageni ku hindi chembe hinguragirwo ageni okay magaikara guria gucia kuria iguru ni ukwaria wario uge atia ogwe mawoni matraba ya nako ni gukona mina mitaratara yore andu makiheanaga mawoni niguo ni gitondu taru maundu maya ni tondu wa public participation no thini wa gatiba itu ni itikiritio ru public participation na ugo gutiri undu ungihituka kana undu othe ungihituka utena public participation undu ucio ni mugaru na watho na no nginya ungirugamio koguo ni gugikorwo na forums na mitaratara iria huthikaga ya uhoro wigie kunengerana mawoni maku iguru rigie magoti okay nia kiuria ni kana hihi mawoni ma ni mafuati ni marumagi exactly kana ni riri no na kaundu karia taru kwandikanagwo mawira ugekwo interview tu nigetha gutuike ni gwekirwo interview no already ri andu ni maramenya no royu ona no ko akoni family wote tene kugo public participation ni tondu nigetha gutuike ni kwageire na public participation andu ni moririo na makiugo no bottom line kuramenyeka atiriri maundu ma no makahituka ni marikirio tene ni tondu kuririkana gwicia ni uhoro wigie thitima hende ipra yathiuruka ati ni mawoni eroe ni makinyire kwanyu gwicia ndari guku ira ite bagioka na gwituka makithana na kiria kingenagia kengwire kiondu wigie thirikari magienda taru gutugitarwo ri he muci utahunguragwo census gutire muci utahunguragwo koguo mena bata nawe ni makuonaga na ungigeria wike taru undu oyagwo na ova hari uri ugiragwo hau we urigagwo kai magucuthagiriria nginya ugikoma na taru ona mubunge akienda kura ni oy nginya riko kuria gukerera nyeni ona magikua ciana ithe ndonaga uria uthia mamenya miciria ina twana ni mamenyaga miciria itwana tunini ni maramenya ni kukwena koguo thirikari ingenda kuga ati serious ni reka public participation ni gwika ni kuoya mawoni mau na no wega na kionio ni taru nginya ahecimwe itu ni magirirwo gukorwo magiteithagiriria andu ni tondu ni uyi nio maturugamagirira na uguo haria turamarona tukuhinyiririka kana ni marabatara kuigwa mugambo witu muno ri ona ni magio guteithiriria Wanjiku na njira nene iguru rigi nginya process iria mundu agirwo korwo kana procedure na maruta ma matikari tuhio muno undu andu matangihota wiga atia kumakinyira na andu maheana mawoni ri ni wega makirutithagio wira tondu taru ni ndigwiciria he mundu ungirugama auge tuongerere magoti taru no igwa mundu igitire 500,000 ni 35 thiaga 35 na riu iyo ni pay theri ndutarite he kurutwo kungi ni hari na NSSF ni hari na ire ati mutongoria wa bururi ni endekithagia yongererwo tondu marihi makuru-ini ni mega makiongererwo NHIF ni yongereirwo ni wonire uguo koguo by the time mundu ucio rainukia 50% hena cia nyumba no hae mundu ginake uraiga atiriri kabata ucio wina wira ucio wa 500 aronagia kurutwo nona andu ni maigaga uguo ni tondu ringi nduri hau en actually taru ithuĩ tutahũthagĩra indo ici ndũrũ ri
nä tå kenaga hä ndä ä rä a twaigua mwena å rä a må rå rå ra å kä hutio rä guo gå thiaga å iguaga rä u gwatuä ka igua tondå tå indo tå rå raigua twahutio rä ũkaigua ndå nä mongerere kå u andå arä mathiaga kå u rä na andå mena mbeca to nginya må ndå amenyue nona no nä gå kinyaga handå ũkaigua rä u rä ora njuici nä ikinjä å reciragia no acianda andå rå Uraiga juice kana makinyirite nginya wigi. No igua riu thaa ici mundu arihutagia njuire yaku kamuringa ruhi. Kamuringa kera mĩcire na cigana. Nginya ici cia gũkũ maitho. Na kiria nĩ ndũ ici nĩ mbutu kana nĩ ndũ mwĩkagĩra. Ici lashes. Na rĩrĩ na andũ aya nao nderu cia maigĩrĩra rĩ. No horo ũyũ wa nderu ũyũ tũndikĩte andũ tondũ wa rĩrĩ. Yani mũkinyĩtie handũ nginya andũ a gwĩkĩra nderu fake. No mĩako andũ mataire. Itakĩrĩ nginya. Atakĩrĩ nginya. Rĩu ũhutagia mũndũ ũkĩgĩa smooth biũ. Atakĩrĩ nginya. Tondũ we wĩna cio rĩ. Ikuheithĩtie ngĩ. We ta githĩ njari twega. Atĩrĩrĩ, nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa mũirĩtu atĩrĩrĩ, ũrekĩra wigi nĩkĩrĩ na njuĩrĩ yaku. Okay. Ndũ ona ndingĩunderstand. Ona kũrĩ mũndũ ta-understand atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu nĩ arathiĩ nduka akagũra wigi ya ngiri anga cigana, nake ta rĩu we nĩ kwenja ũrenja, ndũreke nenehe. You see, nĩ ta ũguo ũraigua. Nĩ preference. Ũguo nĩkĩo ũiguaga rĩu gũkinyaga hau ũkaigua. Mũhunjia wa kanitha ngĩkiuga atĩ Ngai agĩtũĩ na nĩoĩ njuĩrĩ iria ciĩ mũtwe witũ. No angĩ ndakoragwo na stress tondũ hatikĩrĩ. Ndakoragwo na stress ya gũcitara tondũ. Reke ngwĩre non, thĩinĩ wa mũmbĩre no iguaga handũ twĩragwo atĩ nĩ wakinyia mĩaka ĩrĩa adolescence ũkaigua he maũndũ mambia gũcenjia. He maũndũ mũndũ wa gũcenjia rĩ nĩrĩo iguaga mũkĩnyitwo na kũrĩa njũĩ-inĩ mũgĩetha njũrũri. Ici nĩ tondũ tigirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũrenda kuga andũ arĩa mathondekaga indo cia ũthaka nĩ kũrĩ na aca nderu. Nĩguo nĩiga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ imagine mũndũ na mĩaka 25 ndarĩ umia ona kamwe. It's fine. Angĩkorwo nĩ mũndũ mena ndibaida kũnĩte. Rĩu nake mũndũ ũiguaga atarĩ comfortable. Nĩguo nĩiga atĩrĩrĩ, koguo mũndũ angĩona ta rĩu nĩ kũrĩ na ta rĩu atumia nĩ gũkoragwo thaa njuĩrĩ atumia matameragia njuĩrĩ, koguo nĩ kũrĩ hair fertilizer, koguo mũndũ no athondeke nderu fertilizer ĩrĩa ũkahaka ikauma. Haya nĩ kũrĩ. Ĩyo nĩ business opportunity. Ni wethe kĩhonia. Jackson ndagĩkũre nayo. Handũ ha gwĩka atĩrĩ. Twambie gũtangatha gũkũ. Hena andũ marongerera njuĩrĩ, handũ hewe itarĩ ya ma. Na ningĩ kũrĩa magĩkaga ũguo no getha magĩtice. Nĩguo. Angĩ nao nĩ kwendia guoya. Nĩ kwendia guoya. Koguo nĩ gũkĩringana. Rĩu mũndũ ũkĩendia guoya ũmenye ko wĩna indo mondo. Hau nĩho tu. Nĩguo. Ũkĩenda atĩ tũkuonage nginya ndwara ici kĩrĩa nĩkuona Ngai nĩ kũiganania tondũ we haha nĩho tũkũigananĩra rĩu. Rĩu nake mũndũ na kĩrĩa rĩ nĩguo rĩu harĩa tũgũkĩhoro wa kũiganana. Nake mũndũ ũtekĩraga indo icio rĩ arĩ atĩrĩrĩ acio rĩ nĩ mongererwo. Ona maũndũ marĩa mekaga ti mega. Koguo rĩ ongererwo igoti. Then tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ biacara. Hena no twanga turnover tax. From 1% to 2 to 3%. Yes. Na zake tũratĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩkũhutia andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo tũrĩga andũ arĩa andĩke nĩ marengwo ona ithuĩ nĩ twakorwo. Andũ a biacara